Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara nĩ nderora nĩ ndona rĩngĩ nĩ merorera ndereti ya Kamau wa Kang'ethe mena PMG Kamau ũndũ mwena Isaac, Mheshimiwa Isaac Mwaura, na nĩ mwakena mũno nĩ ndereti. Nĩkĩo kwĩragwo maũndũ maya ma ũteti nĩ mathiaga makahiũhĩra andũ na mũndũ akaigua akenete na akenda kwĩyaria na kwĩitũrũra, na nĩkĩo tũkũheaga kanya onawe ũgathikĩrĩria na ũgatũma ndũmĩrĩri yaku gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũmũthĩ rĩrĩa tũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ mũthenya wa Aramithi, na ũmũthĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩrĩa tũthome ũhoro wa mũgongo. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnegena na magĩtũma ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa gũturwo nĩ mũgongo, mũgongo ũgatura, mũndũ angĩhota kũinamĩrĩra, mũndũ angĩhota kwĩrũnga, mũndũ angĩhota gwĩka atĩa, na tũgũthomithio nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio etagwo Charity Mwangi, akoragwo e orthopedic physiotherapist. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa thĩna wa mũgongo, na makĩria kuma mũgongo wa kĩanda nginya mũgongo wa rũgongo haha cianda-inĩ, no wanjie gũtũma kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni, ũhoro waku Charity? Nĩ kwega mũno. We ndũrĩ mũgeni mũno tondũ nĩ nguonaga nginya thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Asante, karibu sana. Thank you so much. Ĩĩ, mathĩna ma mĩgongo no marathiĩ na mbere kũingĩha kana nithuĩ tũrecirĩrĩria kũringana na ũrĩa tũratũmĩrwo ciũria gũkũ thĩinĩ wa studio? Ah, nĩ maingĩ mũno na marathiĩ na mbere na kũingĩha, na ngwĩciria nĩ ũndũ wa lifestyle kana mĩikarĩre ĩrĩa twĩ nayo thikũ ici, tondũ ona statistics rĩrĩa cirarorwo rĩ, worldwide cirathiĩ o cikĩongererekaga cikĩongererekaga. Mathĩna ma mũgongo marathiĩ makĩongererekaga. Na tukĩaria ũhoro wa thĩna wa mũgongo rĩ, nĩ mahĩndĩ kana nĩ nerves? Nĩkĩ kĩragia andũ mũno? Ah, reke tuge nĩ ciothe hamwe, tondũ rĩu hena nyama, nĩ harĩ na nerve, nĩ harĩ na kanyamũ kangĩ getagwo disc, nĩ harĩ na mahĩndĩ mo menyewe, koguo rĩu mothe. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie na mũgongo wa kĩanda. Mũgongo wa kĩanda nĩkĩ kĩgiaga andũ mũno? Mũgongo wa kĩanda rĩ, tũngiuga kũringana na age, haya andũ aya anini anini kana middle age rĩ, acio kaingĩ magiagwo nĩ kanyamũ getagwo disc. Tondũ rĩu nĩko gakoragwo rĩngĩ nĩ andũ mararuta mawĩra, nĩ mũndũ rĩngĩ ũroya kĩndũ, nĩ mũndũ ũraikara thĩ mũno wobici, mũndũ ũratwara ngari ihinda inene, andũ arĩa marathiĩ gym. No rĩu woka andũ aya rĩngĩ maikaikĩtie tũmĩaka rĩ, nao ũgakora nĩ arthritis ya mũgongo. Ĩĩ. Ndĩrenda tuikare tũgĩikara tũgĩthiaga kwĩrorera mbica icio nĩgetha twaciona mbica rĩ, tukona tukona ta rĩu ngwenda twambe tũthiĩ haha wambe ũtwĩre nĩkĩ gĩkĩ o tuona mbica tũgacoka tũgacoka gũkũ nĩ gwitũ nĩ ũrĩa no harĩa hothe tũrenda kũhũthĩra. Rĩu ndĩrenda wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩno mbica rĩ, nĩkĩ gĩkĩ na ũyũ nĩ mũgongo ĩ kana nĩkĩ? Ĩĩ, ũyũ nĩ mũgongo. Mũgongo wothe rĩ, nĩ njũĩ twathiathia nĩ tũrĩona mbica ya mũgongo wothe, tondũ mũgongo tugaga spine rĩ yambagĩrĩria ngingo, tondũ rĩu nĩyo ĩnyitithanĩtie mũtwe ĩgoka nginya haha tũikaraga thĩ naho. Koguo rĩu mũgongo ũcio rĩ ũkoragwo ũgathiĩ ũkagayanio, nĩ harĩ rĩu harĩa ha ngingo, nĩ hagoka mũgongo ũyũ wa rũgongo ũyũ ũkoragwo na mbaru, na ũyũ ũngĩ wa kĩanda, ningĩ harĩa thĩ biũ. Koguo rĩu haha rĩ, ũyũ nĩ mũgongo wa kĩanda ũcio ũkũrĩtie, tondũ rĩu nĩguo wĩtagwo lumbar spine, na ũkoragwo na tũnyamũ tũtano. Rĩu ũngĩtara tũtũ kuma twa thĩ rĩ, tũkĩte tũgakinya haha tũtano, rĩu hau hakambĩrĩria hau hangĩ mũgongo wa rũgongo. Rĩu ũrĩa ĩronania rĩ, haya gaka nĩ tũtũ rĩ, twa yellow rĩ, tũtũ nĩtuo mahĩndĩ. Tũhĩndĩ rĩu tũu Rĩu ta rĩu tũkoragwo ingĩhihinya mũgongo. mũgongo tũtũ nĩtuo njiguaga? Aca, Eh. tũrĩa ũiguaga nĩ tũtũ twĩ haha thutha, twĩtagwo rĩu tũ spine, tũ spinous Koguo na gũkũ processes. nokorwo nĩ nda. Gũkũ rĩu nĩ nda, mwena ũyũ rĩu kwĩna marĩtwa maya rĩ, rĩu gũkũ nĩ nda. Haha rĩu haha nĩho harĩ nda na ciĩga icio ingĩ ciothe, haha nyũngũ ya mwana, kidneys, liver, icio Kũringana ciothe. kana nĩ mũndũ kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme. Ĩĩ, rĩu mwena ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ mwena wa mbere. Rĩu rĩ haha gatagatĩ rĩ, nĩho nĩho rĩu spine ĩyo nyene, rĩu tũtũ nĩtuo tũhĩndĩ tũu. Haya rĩu harĩa haha ũguo thutha rĩ, nĩ harĩ kanyamũ gokĩte gakahana ta kamũberethi haha ũguo thĩiniĩ. Ĩhĩ, thutha wa rĩu tũhĩndĩ tũtũ, thutha wa tũhĩndĩ na tũhĩndĩ rĩu tũu twĩ hau mwena wa thutha biũ. Haya haha gatagatĩ ũguo kamũberethi kau rĩ, nĩko gakoragwo na spinal cord, na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very protected tondũ hakoragwo rĩu na tũhĩndĩ tuothe. Nĩ harĩa mbica ĩno ĩtaroranania wega mũno mwena wa thutha. Koguo rĩu ĩno rĩrĩ nĩ ihĩndĩ na mwena wa na thĩiniĩ, na rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa spinal cord na thutha. Rĩu haha gatagatĩ Rĩa hena spine. kanyamũ nĩ rĩrĩ ihĩndĩ rĩa spine. Spinal cord nĩ kamũberethi. Ĩĩ, rĩu nĩ hau thĩinĩ wa kamũberethi nĩho rĩu hena spinal cord, na spinal cord nĩho haumagĩra nerves, nĩ njũĩ nĩ tũgũciona. Kanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩrona ĩno nĩ normal, ĩno kanjĩra nĩ degenerative, ĩno kanjĩra nĩ nyimbu, bulging nĩ kũimba, na ĩno kanjĩra atĩrĩrĩ nĩ herniated, na ĩno ĩngĩ kanjĩra nĩ thinning. Kanjĩra nĩkĩ ta tarĩria tondũ maya no korwo no mo maruo marĩa tũraigua. Ĩĩ, rĩu maya rĩ, tũngiuga nĩmo mathĩna ma mũgongo, tondũ rĩu haha rĩ, thĩna ũrĩa ũtarĩ haha no wa nyama tu peke yake, tondũ rĩu ĩno rĩ, disc rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ kahĩndĩ karĩa gakoragwo gatagatĩ kana ga sponge karĩa gakoragwo gatagatĩ wa tũhĩndĩ, kahĩndĩ kau ka mbere na kahĩndĩ kau ga kerĩ, nĩgetha tũhĩndĩ tũu tũtikarĩane. Koguo rĩ, kahĩndĩ kau kau wona ka mbere kau kauma normal, kau rĩu karonania nyama ĩyo ĩ sawa. Haya rĩu kana kahĩndĩ kau ge sawa, karĩa haniĩte rĩ, nĩ gũcomoka gacomokete hanini, nĩ ta andũ arĩa rĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ kuoya aroya Nĩko gaka, nĩko gaka rĩu. Ĩhĩ, rĩu ĩno nĩ arthritis, rĩu ĩyo tũgũka ĩyo hau hauma ha mũico. Rĩu tũkĩambĩrĩria kau kauma ka mbere kau haniĩte ndĩrĩ nĩ ta mũndũ rĩngĩ rĩrĩa aroya kĩndũ kĩritũ. Andũ aingĩ maugaga rĩngĩ oire moyanagĩra rĩngĩ ngũnia ya kĩndũ wete ĩno ya 90 kgs. Rĩu makĩoya hĩndĩ ĩyo rĩ, kanyamũ kau akĩigua rĩngĩ ndanahota gũkĩra. Aingĩ mathiaga mainamĩrĩire kana akĩigua kagamba kau, rĩu nĩko gakoragwo gacomokete thutha hanini. Haya, hagacoka hagakorwo rĩu karĩa kangĩ nako kauma degenerating rĩ, nĩ tũrĩa rĩu o ũrĩa mũndũ arathiĩ na mbere na gũthiĩ kahĩndĩ na Nĩ karĩkũ rĩu kahĩndĩ. Gaka? Nĩ karĩkũ kau? Rĩu rĩ haniĩte ndĩrĩ nĩ gaka ũguo. Rĩu karĩa rĩngĩ athire kuoya kĩndũ gagĩcomoka na thutha. Nĩguo ugaga tarĩ hĩndĩ rĩaregana. Ĩĩ, ũkaigua nĩ kagamba kaũndũ na rĩngĩ mũndũ ndahotaga kũrũgama kuma thutha ũcio. Rĩu ĩno nĩyo tũkugĩte ĩkoragwo Normal. ĩrĩ nomo. Ĩĩ, tondũ rĩu wĩra wayo rĩ nĩ wa kũgirĩrĩria kahĩndĩ gaka na gaka cikorwo cikĩrĩana. Haya, ĩno nayo degenerative rĩ nĩ ĩrĩa o ũrĩa age ĩrathiĩ na mbere rĩ, kagokaga gagĩthiraga nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ anarũgama, kwĩgarũra, gũikara thĩ, maũndũ macio mothe goka gagĩthiraga. Haya, gaka kangĩ Ĩkũimba, nako. Ĩĩ, rĩu gaka nako ka kũimba rĩ, kwĩ hĩndĩ keimbagia ũguo, kaingĩ keimbagia ũguo, na rĩngĩ nĩ gacũngagĩrĩrio rĩngĩ nĩ lifestyle ya mũndũ. Nĩkĩo twĩraga mũndũ ndakarute wĩra ainamĩrĩire mũno, gũikara thĩ mũno, kũrũgama mũno, maũndũ ta macio mothe, gũkua indo nditũ na weight, o andũ arĩa makoragwo na weight nene, gakorwo gakĩimba. Haya, rĩu gako nako thinning rĩ, nĩ karĩa rĩu gokaga gagĩthiraga bado, no ta karĩa gakuhĩrĩirie degeneration, tondũ gathiaga gagĩthiraga. Rĩu ũrorete tũu tuothe rĩ, nako gaka ka mũico karerwo kena osteophytes. Osteophytes nĩ rĩrĩ nĩ mbica ĩyo ĩngĩ tũkuonete, nĩ tũgũthiĩ hau tuone hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ marĩana rĩ, tondũ rĩu gaka nĩ gathirire, ihĩndĩ na ihĩndĩ cianyitana ciambĩrĩria kũrĩana. Hĩndĩ ĩno cirarĩana rĩ, haumaga rĩu tũnyamũ tũu twĩtagwo twa osteophytes, na rĩu ĩyo nĩyo yonanagia arthritis. Na nĩkĩo na nĩ iruo i. Ĩĩ, ruo. Tareke twambe tũkĩoha, twambe tũrũgamĩre mbica-inĩ ĩno, ngũrie kĩũria. Mũndũ ũrĩa ũraigua agĩturwo nĩ mũgongo rĩ, kaingĩ thĩna ũrĩa ũroka mũno rĩ, nĩ gaka nĩ degenerative ĩ, nĩ kũimba ĩ, kana nĩ kũregana kwa mahĩndĩ, kana nĩ kũnyiha? Mathĩna marĩa maramũkora maingĩ. Nĩ tũtũ twerĩ. Age ĩno ya gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ wa Gatagatĩ ka mawĩra mĩaka marĩa 40. mararuta. Ĩĩ, nĩ tuge kuma mĩaka 30 nginya 50 kana rĩngĩ nginya 20 kĩndũ, kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta. Gaka kanako degenerative na gaka ka osteophytes rĩ, natuo nĩ andũ arĩa mathiathiĩte ta mĩaka, tondũ rĩu mahĩndĩ mathiaga makĩrĩanaga, rĩu arthritis ĩgoka. No rĩu maya mothe, reke ngũtinie hanini rĩ, maya mothe rĩ, haya, nerves tugire ciaumĩra haha ũguo nĩ tũgũciona. Tũtũ tuothe rĩ, kwanza tũtũ twĩrĩ rĩ, ũrĩa tũreka karathi gakahihinya nerve ĩyo harĩa yumĩire. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga rĩngĩ nĩ araganda kũgũrũ, na rĩu thĩna ndũrĩ kũgũrũ, thĩna wĩ haha, tondũ gaka kaimbire nĩko gokire kahihinya nerve. Koguo rĩu nerve ĩyo ĩratwara ruo na kũganda o harĩa hothe ĩthiĩrĩire nginya kĩara Reke kĩrĩa njũrie kĩnene. atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩhihinywo nĩ kana kamwe tuga karwaru rĩ, kana kahihinye rĩ, mũgongo wothe nĩ ũturaga? Aca. No harĩa particular. Ĩĩ, nyama rĩngĩ mũndũ nĩ akũigua gĩtura, na nĩ kũrĩ andũ matakoragwo magĩturwo nĩ mũgongo, magakorwo magĩturwo nĩ kũgũrũ kana magĩkorwo makĩganda kũgũrũ, na thĩna rĩngĩ wĩ haha tondũ nĩ kamwe kahihinye. No rĩu nyama cingĩkorwo rĩu yaikara mũno ĩtarĩ thondeke rĩ, nyama rĩu ici ci haha mwena wa mũgongo rĩ, nacio rĩu cigoka cikanyitana, ĩrĩa ĩtagwo rĩu spasms. Rĩu hau mũndũ nĩ akũigua gĩturwo nĩ mũgongo. Atumia arĩa matindaga macani-inĩ magĩtua macani rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩmakora? Tondũ kwĩ andũ maranjĩrire nĩ ũndũ wa gũtinda kũrĩa magĩtua macani na nĩ kũraura na kwĩna heho rĩ, he ũndũ ũngĩhutia mũgongo wao? Ĩĩ. Akuĩte kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo kĩgara kĩa macani. Aha, rĩu hĩndĩ ĩyo ainamĩrĩire rĩ, koguo ũrĩa ekĩte rĩ, tũhĩndĩ tũtũ nĩtuo akuhanĩrĩirie mwena ũyũ wa mbere, tondũ rĩu ainamĩrĩra rĩ, mũgongo ũyũ rĩu ũkaga na gũkũ rĩu, na hĩndĩ ĩyo nĩ akuĩte kĩndũ, koguo harĩ na ũritũ bado. Rĩu ũrĩa areka rĩ, nĩ kahĩndĩ gaka na gaka rĩ, nĩtuo aroka Tũkahutania. Tũkahutania mwena wa mbere. Tuoka kũhutania mwena wa mbere rĩ, kadiska gaka agũgacukuma mwena wa thutha. Koguo Kahutie rĩu nerve. Kahutie nerve na harĩa thutha. Rĩu arĩgeragia kũinamĩrĩra akaremwo. Ĩĩ, kana Haya. rĩngĩ arĩkia kũinamĩrĩra rĩ, akauga nĩ araturwo mũno. Ĩ, tũthiĩ mbica ĩngĩ nĩgetha tuone, nĩgetha tũtarĩ, tondũ ũmũthĩ ngwĩrire tũgũthoma nĩgetha andũ mamenye rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tũturwo nĩ mũgongo, tũturwo nĩ ciande, tũkaremwo nginya nĩ kũruta mawĩra, atĩ mũndũ ta niĩ ndingĩhota kũrũgama ndagĩka 10 itanjĩtie gũkwĩra njikare thĩ. Ũyũ nĩguo mũnyiginyigi ũhana, eh? Ĩĩ, ũũ nĩguo mũnyiginyigi ũhana, na o ũguo tũtũ twĩna marangi matahanaine rĩ, ũguo rĩu nĩguo ngũkwĩrĩte mũgongo ũkoragwo ũgayanĩtio. Tondũ rĩu haha rĩ, haha rĩu nĩ harĩa hakoragwo na ngingo. Tũtũ tũhĩndĩ nĩtuo twa ngingo, na nerves cia tũhĩndĩ tũtũ rĩ, kana iria ciumĩte spine ĩno ya ngingo rĩ, cithiaga moko. Rĩu ũgacoka ũgoka haha, nĩ haha gĩthũri-inĩ harĩa hakoragwo rĩu na mbaru. Mbaru rĩu ciumĩte o tũhĩndĩ-inĩ tũtũ, igathiũrũrũka igathondeka ga cage, tondũ rĩu ga cage kau rĩ, nĩko rĩu gakoragwo na ũhoro wa, nĩko gakoragwo na ngoro na mahũri. Rĩu icio cikoragwo ciĩ protected nĩ gakĩnji kau. Woka haha nĩ mũgongo ũcio wa kĩanda twarĩrĩria rĩu, na haha thutha nĩho haumĩte tũnavu tũu. Haha nĩ njikarĩro. Ĩĩ rĩu haha nĩ njikarĩro. Rĩu na haha rĩ, haha atumia nĩ manegenaga mũno makĩria arĩa magĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo, ũkaigua makiuga haha nĩ haturaga mũno, nĩkĩ hihi? Rĩu rĩ nyama nĩcio cituraga mũno cia andũ acio, tondũ rĩu rĩ haha hothe spine ĩno yothe rĩ ĩkoragwo na nyama iria Ngai ũmbĩte. Nĩ kũrĩ nyama ciĩ thĩinĩ biũ nĩ tũgũciona, na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩ nja, na nyama icio cithondeketwo nĩgetha cinyitĩrĩre spine ĩno na kinya ciũkĩte nginya mwena wa mbere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ekwo cesarean rĩ, nda mwena wa mbere nĩho hatinirio, koguo hena weakness. Ningĩ hĩndĩ arakuĩte mwana ũyũ enda rĩ, spine ĩno nĩ ĩracomokete ĩkahana C biũ, koguo rĩu hĩndĩ ĩno ĩracokio rĩ, na nyama ici nĩ tinirio na cirarĩ weak tondũ nĩ iragathĩtwo nĩ mwana rĩ, ici cigakorwo citirĩ na hinya na ici cia thutha ciĩna hinya mũno. Rĩu igakorwo ĩna kĩndũ twĩtaga muscle imbalance. Ĩyo nĩguo ĩrehaga ruo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araturwo nĩ ngingo rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo kĩrehete thĩna, nĩkĩ gĩkoragwo kĩna thĩna rĩu ũkĩrora mbica ta ĩno? Ũguo tũkwarĩtie ũhoro wa mũgongo rĩ, noguo ngingo ĩkoragwo, tondũ ngingo nĩ ĩrĩ tũ disc, o icio ciothe disc ici tũkwarĩrĩirie tũkĩonania hau mũgongo nocio cikoragwo ngingo-inĩ. Koguo mathĩna macio ma mũgongo nomo magũka ngingo-inĩ. No hakorwo rĩngĩ nĩ kau herniated, no hakorwo rĩngĩ nĩ arthritis, no hakorwo rĩngĩ nĩ nyama ciĩna thĩna, na kaingĩ nĩ posture ngingo, andũ arĩa rĩngĩ mathomaga mũno, kana mũndũ ũikarĩte arorete computer kana arorete handũ hamwe, kana andũ arĩa makuaga indo na mũtwe. Ta tũhe maũndũ matatũ ũngĩra mũndũ ta rĩu ũrakwĩrorera mũciĩ angĩka nĩgetha egirĩrĩrie mathĩna maya ma mahĩndĩ ma mũgongo, either mũgongo wa kĩanda kana wake wa thĩ, tondũ tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩoya ciũria ciao. Okay, ũndũ wa mbere tũmwĩraga mũndũ akorwo na weight ĩrĩa yake ya kũigana. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthimagwo gĩtagwo BMI, mũndũ ndagakorwo arĩ overweight. Ningĩ ũhoro wa posture, aikare agĩcenjagia posture yake, akorwo nĩ gũikara thĩ gũikarĩte thĩ, ndũgaikare thĩ makĩria ma ithaa rĩmwe ũtokĩrĩte, na ũhoro wa mĩoere ya indo kana mĩkuĩre. He mbica ĩngĩ kwenda tuone, reke hena mbica ĩngĩ ĩmwe, tũhe mbica ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũcoka tũrore ciũria. Rĩu ĩno rĩ, ĩno rĩu nĩyo arthritis ĩrĩa rĩu tũkugĩte ũhoro ũrĩa honanagia rĩngĩ tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo twa osteophytes. Ĩno nĩ x-ray ĩhũrĩtwo, na rĩu ĩno rĩ, tũhĩndĩ tũtũ rĩ notuo tũgũkoretwo tũkĩaria ũhoro watuo. Na rĩu nĩ ũkona gaka tũtũ gũkũ mĩena-inĩ rĩ tũtirĩ smooth, tũnyamũ tũtũ ũguo kana tũtirĩ tũnyoroku, tũnyamũ tũtũ ũguo tumĩrĩte gũkũ nĩtuo twĩtagwo twa osteophytes. Na rĩu tu nĩ hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ marĩa, noguo noguo nginya mahĩndĩ ma iru na ma hips makoragwo mahana hĩndĩ ĩrĩa hena arthritis. Ihĩndĩ na ihĩndĩ cigĩkumuthana rĩ, cigĩaga rĩu tũnyamũ tũtũ tũ spikes. Ĩno tondũ nĩ mũnyiginyigi rĩ, gũkũ ũrĩtwo nĩkĩ ũrĩanĩte na ihĩndĩ rĩrĩkũ gũkũ? Ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ, tondũ ka disc gaka ge gatagatĩ nĩko gathirire. Koguo rĩu karĩa disc karĩa tũkuonaga rĩ nĩko kagiragĩrĩria, twĩtaga shock absorber, tondũ nĩko kagirĩrĩirie rĩrĩ na rĩrĩ irĩane. Ko disc goka gathira rĩ, rĩu gaka na gaka cikambĩrĩria kũrĩana, tũnyamũ tũtũ tũkauma, tũkambĩrĩria gũtheca muscle, nyama, na tũkambĩrĩria gũtheca nerves. Rĩu mũndũ nĩguo ruo rwambagĩrĩria. Reke njoe ciũria, ona no ũrũgame hau nyambe njoe ciũria tondũ nguoya ĩno nĩgetha njũrie ciũria. No wakamũira tũcokete gũthoma ciũria nĩ ngũkũhe kanya ũtũme kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8 kĩũria gĩaku gĩothe kĩngĩ. Na no mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa ruo rwa mũgongo kuma mũgongo wa haha rũgongo nĩ haha ciande-inĩ nginya mũgongo wa kĩanda. Ũngĩkorwo na kĩũria namba itũ ndakwĩra ya SMS nĩ 2 2 8 8 na twĩna ndagĩtarĩ Charity Mwangi. We live in a world where people can be very, very unjust. Please, madam, get me a transfer. I can't stay here. I just can't do what they're asking me to do. What are they asking you to do? Tell that mama thing. There is a new sheriff in town. What you gonna do about that? Let's talk, please. Time for talking is gone. Yesterday, we had an incident. And if your name is mentioned, we shall not spare you. View Sasa. Fresh content anytime, everywhere. Ni 10 bob 2. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana yoyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Je, kuna yoyote miongoni mwenyu ambayo mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Dial star 811 star 276 hash to get Ombeni. Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ. Ndakwĩra ngĩcokeria gũkorwo ngĩthoma ciũria iria ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Ngũririkanie o rĩngĩ na ngũmiuga kahora nĩgetha ũmĩnyite wega. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 kana 22488, na no ũthiĩ nginya Facebook to twĩ live ũtũme kĩũria gĩaku, tũgeria gũthoma cigana ũna nĩ mathaa mangĩtwĩtĩkĩria. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ Njoroge, guoko gwakwa kĩande-inĩ nĩ gĩturaga rĩrĩa ndakua kĩndũ kĩritũ nginyagia ngaigua ta gwacomoka. No ndĩrona twĩna mbica yake, nĩ ũkwenda kũrũgama? Ĩĩ, no tũrũgame, no tũgĩcokia kĩũria kĩu rĩ, hatirĩ mbica tũngĩhũthĩra haha tondũ rĩu ĩyo ti ya spine. Rĩu nĩ athiĩ mwena-inĩ wa kĩande, tondũ rĩu harĩa tũngĩrora rĩu ũcio nĩ joint ya kĩande kĩo kĩenyewe. Ĩĩ. Joint nĩ ya kĩande, koguo angĩmũkora, angĩgũkora nĩ mũkũhota kũmenya ũrĩa mũkũmũteithia. Hangĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, mi huwa naumwa na mgongo na I'm 15 years, nikiinama sana, pia nikikosa kukalia kitu kiti ndio mgongo itulie. How can I prevent this? Mũndũ wa mĩaka 15 nĩ araturwo arũgama kana ikara, atĩ atangĩikara thĩ no arathiĩ na mbere na gũturwo, na ena mĩaka 15. Nĩkĩ gĩkoragwo arĩ thĩna? Ũcio nĩ mũnini mũno gũkorwo agĩturwo nĩ mũgongo, na kaingĩ andũ ta acio rĩ, makoragwo magĩturwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa nyama cigakorwo cinyitanĩte, no nĩ twendaga tũkamarora nĩgetha hagakorwo hatigakorwo hena mũrimũ ũngĩ ũracũngĩrĩria gũkorwo agĩturwo nĩ mũgongo. Ĩĩ. Hena rĩrĩ, niĩ ndũire ndĩagwo nĩ mũtwe, nanyita ngingo ya mũgongo, ciande, mũgongo wothe, mbaru-inĩ, gũtirĩ ũndũ ndĩhotagĩra, ndikomaga nĩ ruo. Thĩna ũyũ wokire kuma ndagĩa mwana 2015, nginya feeling nĩ ciagire. Ndeithia ndagĩtarĩ mwĩna Njoroge. Okay, ũcio ũrĩa tũngĩmũteithia rĩ, number one, tũngĩamba tũmwĩre one ndagĩtarĩ wa physician nĩgetha arorwo, tondũ rĩu hangĩkorwo araturwo nĩ mwĩrĩ wothe rĩ, hau no hendwo kũmenyeka nĩkĩ. No rĩu angĩkorwo nĩ nyama rĩ, nyama cia ngingo hĩndĩ ĩrĩa ciĩna thĩna rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa cigucanĩtie, nĩ citũmaga mũndũ aturwo nĩ mũtwe, na rĩu mũtwe ũcio tũwĩtaga tension headache, tondũ rĩu nĩ kũrĩ mĩtwe, nĩ kũrĩ gũturwo nĩ mũtwe gũtiganĩte, nĩ kũringana harĩa ũraturwo nĩ mũtwe na ũraturwo nĩ mũtwe ũcio atĩa, nĩkĩo tũmenyaga nĩkĩ kĩratũma ũturwo nĩ mũtwe. He mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twekĩra rĩ, na ngwĩciria kaba kũrũgama nĩgetha tũkonaga kĩrĩa tũreka. Haya, thiĩ mwena rĩu rĩ, ta reke ndĩĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũcokerie mbica ĩyo ya mũndũ ũcio mũraihu nĩgetha tũmenye thĩna wa kĩanda na wa rũgongo nĩ ũhananaga kana mahĩndĩ maya rĩ, ũguo ka normal disc gaka rĩ, tuge rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha rĩ, noguo ũkoragwo wĩ thĩna, ruo nĩ rũmwe, ruo nĩ mũthemba ũmwe? Matikoragwo mahanaine biũ, tondũ rĩu mahĩndĩ mo ũrĩa mathondeketwo matihanaine, tondũ tũ-spine tũu twa thutha rĩ, nĩ kũrĩ karĩa gakoragwo, akorwo nĩ twa ngingo tũkoragwo tũrerete thutha, na akorwo nĩ twa mũgongo tũkoragwo tũhanĩte ta tũkomete. No rĩu angĩkorwo nĩ nerve ĩhihinyĩtwo rĩ, hĩndĩ ciothe tugaga ruo rwa nerves rũkoragwo rũhanaine. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arauga nĩ araturwo, nĩ araganda, sorry, hĩndĩ mũndũ angĩigua nĩ araganda kana nĩ araigua heho kana akaigua kũhĩahĩa kana tarĩ gũthecathecwo nĩ tũcindano, rĩu ĩyo tugaga nĩ thĩna wa nerve. Haya, ũyũ nĩ mũtumia aranjĩra etagwo Lilian, angĩinamĩrĩra rĩ, aturagwo nĩ haha mũgongo, nena mĩaka 41, aturagwo nĩ haha thĩ. Araiga rĩrĩ, naumangwa na shida ya mgongo hapa chini nikiinama. Ha ainamĩrĩra akaigua ai. No acokire kana etire kana ikare thĩ. Mathĩna maya mana tũkugĩte ũhoro wa mohoro wa disc, wa nerve, wa arthritis na wa nyama, macio mothe no matũme mũndũ aigue ũguo. Koguo rĩu ũrĩa ekaga rĩ, kaingĩ tũmahũraga mbica ya MRI, tondũ rĩu MRI nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩonania nĩkĩ haswa, no nĩtũgũkorwo tũmũrĩtie ciũria na tũgeka kĩndũ gĩtagwo physical examination. Reke tũke ũhoro wa mahĩndĩ ihĩndĩ rĩrĩ ũguo watwĩra, nĩkĩ gĩtangĩthondekeka? Nĩkĩ mũndũ angĩmenya atĩrĩrĩ, wa ndakũrehera ũgũikara ũguo wekĩra tũrĩka nĩ kũmanage ruo, he kĩndũ gĩtangĩthondekeka? Ah, reke tuge no anga arthritis ĩngĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩkinyĩte stage ya mũico biũ, stage kĩndũ ta stage 4 arthritis ya maru na hips na marũngo maya mangĩ rĩ, nĩ matwaragwo theatre magekwo kĩndũ gĩtagwo replacement. No maya ma mũgongo matingĩtwarwo theatre gwĩkwo replacement, tondũ rĩu arthritis rĩ, ĩngĩũka mahĩndĩ-inĩ mothe rĩ, nĩ ũndũ ũngĩkwo surgery ya mahĩndĩ mothe. No rĩu hangĩkorwo nĩ ka bulge kamwe rĩ, kahinyĩte biũ, gakorwo kahinyĩte ũndũ gatangiuma, kau no gekwo surgery. Ihĩndĩ kamwe nĩ karutagwo, tarĩu kamwe no karutwo na ũtũre? Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu ũrĩa mekaga rĩ, marutaga kau rĩrĩa mũrĩkorwo na orthopedic surgeon ta ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ maru, maru, ehe. Ĩĩ, nĩ mũrĩarĩrĩria. Ũrĩa mekaga, no makarute magekĩre gacuma. Oh. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ kamwe, tondũ rĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ kangĩkorwo rĩngĩ nĩ accident nĩ kaunĩka ga kaunĩkanga biũ ũndũ gatangĩhona kana gatangĩcokana, maũndũ ta macio. Na tũdiski ona tuo nĩ kũrĩ ũndũ gagĩthondekagwo, na nĩ kũrĩ ĩngĩ metaga laminectomy, ĩrĩa ya haha thutha harĩa ka nerve kau kaumĩrĩte. Akorwo tũkuona mbica ĩna nerves ũrĩa ciumĩrĩte, harĩa rĩu nerve ĩyo yumĩire rĩ, angĩkorwo nĩ hihinye mũno rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa rĩu matinagia kahĩndĩ hanini nĩgetha nerve ĩyo ĩgakorwo ĩgĩũkĩrĩrio. Ĩĩ, no nerve yathũka nĩ yathũka. Ingĩkorwo nĩ ĩtinũkĩte biũ rĩ, ĩyo nĩyo tugaga ndĩgũcoka, no ingĩkorwo nĩ kũhihinywo ihihinyĩtwo, nĩ ĩcokaga, no nĩ ĩcokaga kahora mũno. Na nĩyo rĩu yũkaga kũrĩ we physiotherapy. Ũgatinda ũkĩmĩhihinya. Nayo mbica ĩno nĩ kĩ nĩ kĩ gĩkĩ? Rĩu ũyũ nĩ mũndũ na mũgongo. Ĩĩ, ũyũ nĩ mũndũ na mũgongo arorete na kũrĩa. Ici rĩu nĩ nyama. Rĩu mahĩndĩ marĩa tũkugaga rĩ, tũhĩndĩ tũu ũkuga ũngĩhutia ũiguaga rĩ, nĩtuo tũũ tũronanĩka hanini. Na rĩu ici nacio ironana ironanio haha rĩ, nĩ mbaru hanini. Rĩu haha nĩ gĩciri gĩkĩ kĩa mũgongo. Na nĩkĩo kĩrĩa gĩturaga twĩtaga- mũno, ndĩkĩ nĩ gĩturaga mũno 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 nĩkĩ? Nĩ nyama nĩcio ituraga. Kĩu nĩ hinya gĩkorwo gĩgĩtura. Ihĩndĩ rĩu nĩ hinya rĩkorwo rĩgĩtura, nyama nĩcio ituraga. Na rĩu iria ũrĩa ũkugaga ũhoro wa gũturwo nĩ kĩande na turwo nĩ ngingo na turwo nĩ mũgongo, nyama ĩno kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ nene, ĩkoragwo ĩrĩ stubborn mũno, na nĩ ĩkoragwo ĩna tũnyamũ twĩtaga trigger points, kana hĩndĩ ĩrĩa ĩnyitanĩte mũno rĩ, mũndũ agakorwo rĩngĩ ĩkĩgucania rĩ, ũrona yumĩte mũtwe ĩgoka kĩande ĩgoka nginya mũgongo, hakuhĩ haha mũgongo wa kĩanda wambĩrĩirie. Koguo rĩu ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩna thĩna nĩkĩo ũraigua andũ amwe makiuga araturwo nĩ kĩande, agaturwo nĩ ngingo na agaturwo nĩ mũgongo. Nyama ĩno kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩna Na thĩna. kaingĩ mũndũ agĩturwo nĩ kĩande gĩkĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũtwe gũkũ gũture? Nona gĩthiũrũrĩ gĩkĩ kĩa mũtwe haha ũguo, ta wohetwo, ta wĩkĩrĩtwo kandiũndiũ mũtwe, getagwo kandiũndiũ, no kamenya kablanda, kĩgwe ta wohetwo mũtwe ruo, kana ũkaigua kwĩgathĩte. Nĩkĩ gĩtũmaga kwĩgathe? Nĩ kũrĩ kanyamũ kangĩ getagwo gabacia. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ rĩngĩ athĩnja ta mbũri rĩ, nĩ kũrĩ kanyamũ kahana ta karatathi. Ndikoĩ, na nĩko kambaga kũrĩo nĩ arĩithia. Karĩa kaigagĩrĩrwo rũa-inĩ. Kau nĩ rĩrĩ gakoragwo, ndiũĩ kana nĩko ũrauga, gakoragwo kahana white ke igũrũ, koguo gathiũrũrũkĩte hĩndĩ gathiũrũrũkĩte mwĩrĩ wothe, gakoragwo ge kamwe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũraturwo nĩ nyama cigucanĩtie rĩ, kau nĩ gakoragwo gakĩgucania na haha gũthiũrũrũka mũtwe-inĩ rĩ, Gakoragwo gatagatĩ wa rũa na nyama. Ĩĩ, tondũ nĩko gakoragwo rĩrĩ gakabĩte nyama ciothe na gakoragwo karĩ kamwe mwĩrĩ wothe. Na kamwe kangĩhutio ta haha no gaturie nginya no kagathe nginya kũrĩa kũngĩ. Kangĩkorwo kagucĩtio biũ rĩ, ihinda rĩa matukũ maingĩ rĩ, nĩ gakoragwo kagucĩtie. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, woi ndagĩtarĩ, tondũ kĩũria gĩakwa nĩ personal, ndingĩhota gũkũria rĩ, njĩra harĩa ingĩgũkora nĩgetha menye ũrĩa ũngĩndeithia. Okay. Angĩngora harĩa hetagwo Nairobi Spine and Orthopedic Center, harĩa nĩ 40 Suit hakuhĩ na Kenyatta Hospital, kana mũthenya wa Thursday ta ũmũthĩ kĩroko kũrĩa Kikuyu Hospital kwa mahĩndĩ. Tondũ nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ya Gĩkũyũ. Na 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 nĩ ũgũtwĩrĩte maũndũ matatũ, nĩ ũgũkũrĩtie maũndũ matatũ marĩa mũndũ angĩka egirĩrĩrie ruo rũu rwa mathĩna mau mothe ma mũgongo, tondũ wanjĩra maingĩ nĩ ma mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara. Wanjĩra atĩ mũndũ akatiga kũhũra nguo ainamĩrĩire. Maũndũ mangĩ merĩ hihi mũndũ angĩka nĩgetha aigue biũ biũ nĩ oranwo na mathĩna maya ma mahĩndĩ? Tugire ũhoro wa weight, ũhoro wa posture na ũhoro wa mĩoere ya indo, kana ndũgakue indo nditũ, ndũkoe na mũgongo, ũkoya na maru. Nĩ ũgwati wa anake anini marageria kuoya macuma atĩ nĩ gũtuĩka mawĩinda? Nĩ ũgwati mũno, kwanza angĩkorwo rĩngĩ nda yake ndĩrĩ na nyama cia nda ciake rĩ, ti nyitu wega. Haya, Kamau, no ũkorwo na kĩũria hihi? Ndĩnakĩo nĩ ngũria kĩũria kũrĩ Charity. He mũndũ wĩtagwo Kĩnyua ũkoretwo ngingo ĩ stiff mĩeri 3. Ngingo ũkorwo stiff nĩ kuga atĩa? Ngingo yake ĩkoretwo stiff neck. Stiff neck nĩ kĩ? Na arori ũrĩa angĩteithĩka. Gũtuĩka stiff ndĩciria nĩ kũnyitana, akaigua ngingo yake ĩnyitanĩte rĩngĩ ndarahota gũthiũrũrũkia ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩyo rĩu kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ nyama. Nyama kana tũhĩndĩ tuo twenyewe. Tũhĩndĩ nĩ harĩ tũ joint tũkoragwo hau tũhĩndĩ-inĩ tũ, kangĩkorwo rĩngĩ nĩ kahĩngĩcana hanini rĩ, nĩ gagũkorwo gakĩgucia nyama icio. Mĩeri 3 athiĩte thibitarĩ hakuhĩ ciothe na ndateithĩkĩte, egwĩka atĩa? Reke tũmwĩre one ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ, tondũ kaingĩ rĩu magĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ rĩ, mathiaga rĩngĩ mũndũ ũcio ndanahota kũmahe diagnosis ĩrĩa ya ma, rĩngĩ nĩ ndawa araheo, ũcio no tũmwĩre ndawa ndĩgũteithia. Na tũkĩrĩkia, tondũ ndĩrenda gũtiga andũ na tabarĩra ya wathiĩkũ na nĩ ũndũ wa nginya kĩmũrĩ, kũringana na ũrĩa wonete na mathĩna marĩa mothe wonete rĩ, no nginya mũndũ athĩnjwo tondũ rĩngĩ ena arthritis kana tondũ ena gathĩna ka ihĩndĩ? Gũthĩnja tugaga nĩyo option ya mũico biũ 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 biũ. Ũhoro wa arthritis ta wa maru na kĩrĩ, ĩngĩkorwo ĩrĩ stage 4 rĩ, acio nĩ mathĩnjagwo. No ta mũgongo rĩ, tugaga mũndũ agerie kwaga gũthĩnjwo o ũrĩa kwahoteka, ambe agerie maũndũ maya mangĩ mothe, mangĩrema biũ spine surgeon mauge no athĩnjirwo, no ũrĩa angĩthiĩ gũthĩnjwo. Nĩ wega mũno Charity, nĩ gũtũhe namba ya thimũ hihi? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 320 431. Cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa tondũ megũtinda ningĩ makiuga tũtinamahe namba. 0724 320 431. Haya, thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩ mũgũkorwo mũkinyanĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra. Na Ndiritu Waihũra e mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ĩrĩa ĩngĩ, twĩna nginya studio B, na Waihũra tũtingĩaria nake thaa ici, tũkwaria nake baadaye. No nĩ gwĩbanga arebanga. Nĩ gwĩbanga arebanga, arabanga kĩrĩa aharĩrĩirie mwĩroreri, koguo ndũgathiĩ kũraya tondũ kĩmũrĩ nĩ kwambĩrĩria kĩrambĩrĩria, na megũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Koguo maũndũ maya mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũmaragĩrĩria mũthenya ũyũ wa Aramithi. Niĩ ndĩkĩrie hau, no ngũgũtiga na wathiĩ kũ? Niĩ ndĩ o gũkũ, nĩ ngweterera Ndiritu marĩkie kĩmũrĩ tondũ nĩ tũranjirie gũthiaga gym nake. Tũrĩ gũkũ Dagoretti gĩthĩnjĩro na twĩna mũthuri haha twĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ndegwa Na wathiĩ kũ? Karanja. Ĩ? Njĩtagwo Ndegwa Karanja. Ndegwa Karanja. No andũ aingĩ manjũĩ Fundi Frank. O Fundi Frank. Ĩĩ nĩ niĩ ndĩmahuragĩra iratũ gũkũ ngĩmathambagĩria gambuti. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Haya, rĩu wĩra ũyũ wanjirie rĩ? Ũyũ ndanjirie mĩaka ta 10 mĩthiru tondũ nĩ ngĩthiĩ handũ hangĩ tondũ wĩra gũkũ nĩ ũgĩthiraga tene ngagĩthiĩ handũ hangĩ ngahingũra. Ĩĩ. Rĩu ta rĩu ũguo thaa ici ũkinyire haha rĩ, ũkĩrire thaa cigana nĩguo? Niĩ njũkĩrie kĩndũ thinacara ndakora nĩ marutĩte iratũ ĩni ndanjia gũcihura. Ĩni Iratũ ici rĩ, nĩ iratũ cia gwĩkĩra ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ kana nĩ cia kũruta mekĩra wĩra? gambuti rĩ mandigagĩra iratũ ngakenderea kũmahurĩra. Rĩu makiumĩra rĩ magoka makĩoya iratũ. O ũguo rĩu mũndũ egũka gũkũ na iratũ ciake agũtigĩre akombore gambuti gũkũ tondũ gũkũ barabara nĩ yathũkire rĩu no mũhaka ekĩre gambuti ona gĩthĩnjĩro nĩ kĩra determine ekĩre gambuti. Haya, rĩu rĩ agũtigĩra kĩratũ rĩ ũcigaga kũ? Nĩ harĩ handũ ũigaga?